ne ngai na tiundu wa mutugo kiumia kigima na riu ninge ngai witu atucokia haha nigetha tugithie na mbere na kirira giki na tuikarire njungwa ici cia ruriri na ningwihoka ni tugugithie na mbere na gukiaria na ruriri nigetha tugikorwo tugikuukirwo ni maundu na wambere wamukire ngai ngatho na ngeithi cia eroreri aitu na endi a tabarira ino twina endi a tabarira ino aria maikaraga thi kuri ngwiraga ni kuri arutwo tukorwo na waingi muno ati mundu aikaraga thi haria twakinyitie athii na mbere nake na gucana ni getha Neguo neguo. Ah na ni makindumaga makanjira wathi ugeithie muithie yani ugeithie mure twi sawa na turathi na mbere na gutikiriria kirira ona andu angiona maketa kirifuruini yume kundu kuraya ne ngai magithia na mbere na gututhikiriria na ni akinu muno tondu wa kirira kigie kana igongona ririgie uhati wa miruru angi makarituhirwo angi makaigua ni mekire igongona ura gutagiriire angi makaigua ta megucokera itoru ni magithie makimenyete neguo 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 kairu uhoro wigie miruru ndure wakowo wi muhuthu neguo neguo ni tondu igongona riu ri mitaratara miingi muno na ni hingicanagio niguo niguo na riu thina uria ukoretwo wi thiini wa rurire-ini ruru rwitu ni tondu wona weka igongona waruta igongona ri we ni umenyaga kana igongona riu ni riagira igongona riu gitauga ngiruta ri igongona riu he mundu ungi wi handu hangi utoi ni rirarutirwo ungithii orio ta turorera igongona riria gitau ararutire auge igongona riu ni riega riu thina uria munene muno na hau niho mathina macio mothe mari ri ni tondu magongona maingi maria marutagwo ri na magongona mau mauma ma guthengia thahu mauma ma guthengia iru ma gwika uria ungi ri we ni weka weka uria weciria ni weka no igongona riu riagiriire ricoke rithie rirorwo ni mundu ungi na we ona nduwi ona uria urarora ndoi nu warutire oria kana igongona riu ni rirutikite kana wona athii ri hakarorwo hakoneka igongona riu ni ririkitie kurute kurutika uguo ni kuga ungiruta igongona na igongona riu ritire mundu ukarirora nigetha akurane kana igongona riu ni riarutikire uguo ni kuga igongona riu ona ingikorwo ritiarutikire ri inyui no mwihenie ni riarutikire na to igongona ririki ona no unyite nginya ng'ombe umitware uthoni kana mburi mburi iyo icoke ituike uthii ukore ni yaregirwo ni yaregire gukinyanira tondu hihi rĩngĩ andũ arĩa nĩmamĩirire na matiakwĩrire matiakwĩrire matinamĩke ndĩna makenia rĩu ũkonaga rĩu maita maingĩ ũngĩona ĩkĩrandũrwo kaiguo ũkĩrandũrwo na nĩũtwarĩte na nĩkĩo gĩtũmaga kĩrĩra gĩkĩ wonaga tũkĩheana kairũ gĩgakorwo kĩngũrani tondũ mũndũ ũrĩ na system ya kũrora kana wĩna ũgĩ ũcio wa kũrora kĩndũ kana nĩgĩkinyanĩrĩte na mũndũ ũtararora rĩ andũ acio nĩ erĩ tofauti na haha no hatũma okorwo na tũkĩgĩa na thĩna ona hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩrĩra kĩa ũihwa tondũ nĩũthiaga ũkanengera mama ũyũ ongorwo nĩ mama ũcio wanengerwo ũkona andũ acio no mararandũrwo ũihwa na nĩmũtware rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũma wenjerwo ũrarandũrwo nĩkĩ na nĩmũtware na mwĩna ma nĩmũtware ũrarandũrwo nĩkĩ koguo kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩtũmi anyway ingĩenda tũcoke ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩruru na mĩruru nĩ igongona rĩa mũciĩ rĩkoretwo rĩitambũrũku mũno ngwĩciria wona twanina tabarĩra ya ũmũthĩ tũgũkorwo tũninĩte mweri mũgima kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩkĩaria ũhoro wa mĩruru ĩno na wona mwene nyaga agĩtũhotithia rĩ nĩ nguona ta tũngĩhota gũkorwo tũkĩhutia tũũndũ tũigana ũna nĩgetha tuone kana no tũhote gũtiriha tabarĩra ĩyo wona twagirio tũiganĩre wona twetĩkĩrio twĩtĩkĩre atĩ nĩ tũkũhota gũtiriha harĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩaria megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũhati wa mĩruru ta rĩu kiumia kĩu kĩrahĩtũkire nĩ tũrarorire gĩtumi gĩa gũthutũkania arĩa mekũrĩa nyama icio na nĩ twakĩarĩrĩirie tũgĩkĩona nĩ tondũ andũ amwe kwa mũhiano ngorwo nĩ andũ ta andũ a nja mũndũ wa nja nĩwe ũkoragwo
ugirutheria thini wa system ya ugai ukuona mundu murume niwe wina muoyo mundu waja niwe wina beu bali noguo ukuona kigongona kiria kiria githahaga kigongona kia mundu murume ni kigongona kia mundu waja tukagitariria uguo na tukoiga ati ugirutheria na ngaria uhoro wa nginya gucoka kiriri-ini uria mundu murume athiaga kiriri ona gutuika we no akinye handu aite hinya wake thi ndari hindi we aritarirwo ni aciarire no mundu waja mundu waja giko giake gia kuonana kiu kingituika ati ni kiagia na maciaro mundu ucio hau hau ni atarirwo uciari ni twacokire kumanagia na hau tugigitariria maundu maingi muno megi uhoro wegi miruru ni tutaririe tukakiuga miruru ni ki tugakiuga mburio yage kuake na tukirekereria tafarira na heka undu twugire tukiuga atiriri ati nitukwenda guka turorekana ni hari na thina wako waga kuhata miruru uguo muthenya wa muthi ingienda twambiririe hau tuone ni hari na thina wako waga kuhata miruru nigetha wona twari hau tucoke tuke tuone atiriri tungiagarara mitaratara ino ri maundu makorwo mahana atia ngwenda kuga ni hari thina wako waga kuhata miruru na gitumi ni giki miruru ingituika ndina hatwo ri uthiaga ugakora shosho ni aciarire riko maitu ni aciarira riko mwana wa maitu ni aciarira riko na mwana wake ni aciarira riko uguo thahuyo ni urathio ugwatanitio thahucio ugoka ugathii ugwatanitio uguo na ugwatanagio kaundu ate ona ngikorwo gutire na airitu ni ciana cia rume mwanake ucio ni arithie we ahikie mutumia wina miruru ni ari ahikia mutumia wina mwana nigetha thahure wa miruru uke mucii uguo chaini iwe koragwo igucanitie andu aria me matukuini maya ri ni mari na uhoro ucio wa kunyua dawa na kuguo mwiritu no ahote guikara anyuite dawa anyuite dawa anyuite dawa o nginya riria agakihika kwi muthuri kuguo nigetha akorwo akigirireria miruru kugira mwana yes no riu ona eka uguo ri ni tondu hinya uria wa miruru ni ukoragwo wi iguru muno ri he kaundu ekaga riu to ni arahikire ri na ndakiri na thina ena muthuri ri ni anyitagwo ni kiundu hindi we muritu no arakare mahingicane na muthuri na njira ino kana ene wengi nigetha ambe acoke kwao agaciarire kwao nigetha miruru uguo riu ona haria arageragia gwithema ri agatindikwo ni kiundu onaga gucoka kwao akamba kwiikaria nona nigetha riciara nigetha miruru ikorwo kuo uria wakiririria muno naga gukugerera gacira kau ri agathii gucera kwao angithii gucera kwao ri mwiritu angithii gucera kwao e muritu aikarire gite kiu kia nyina kana kuu kwao mucii kuria aciaritwo anyitwo ni ruo rwa kugia mwana gwitagwo ni gikuyu kwarunya agie na ruo ruria tugaga ati ni anyitwo ni ruti uguo ni kuga ni anyitwo ni ruo rwa kugia mwana ekwao anjiriria kwarunya uguo ri oywo na ngari atwarwo mataneti aciare ona ndakainukio kuu aciaritwo ainuke kwa murume hau hagiriire o kuhatwo miruru gitumi ni giki filosofi ya kwarunya ri filosofi ya kwarunya filosofi ya kwarunya yugaga ruo rwa uciari haria rwa kunyitira riu ni rio iciarä ro rä aku harä a wanyitirwo nä ru harä a wanyitirwo nä ruo na rä u thä inä wa mä ruru ä rä a maita maingä må no ä takoragwo ähatä two kana andå matagä korwo magä ciria nä agä rä ire gå korwo ä kä hatwo nä ä yo
I don't know. Na udoge igienda kuga ne karugano gaka ka agathie kuhiuhelio muiretu ucio agathie kuhiuhelio kwa ndo wao muiretu agathie kuhiuhelio kwa ndo wao handu ha kwa ndo amurume ni tondu andu aria ongoro ni mekumuhiuhelia magire guthie gwake no ti we athie kwao nigatha dagatarirwo ni gucoka aracoka kwao uguo riu thina uria munene muno wa kwaga kuhata miruru ni undu ucio guikara ugicokagira iyo ni point ya mbere point ya keri miruru ni irehaga thina wa mwiri thina wa mwiri mudu akagia na mathina ma mwiri wahota kuona mudu ni arario ni mahindi na njira nene muno na no miruru irabatara tu kuha kuhatwo kuguo no uthi ukore mudu ni aragiwo ni mwiri na riria miruru iyo yahatwo uhoro ucio gathira uguo thahui wa gukorwo kwanyu kwi na miruru to miruru ingikugia ona mathina ma mwiri ni meho ona mathina ma mwiri ni meguka ni tondu wa miruru ndu wa gatatu uria wonekaga wina thina hindira miruru itekuhatwo ni tondu miruru ingiaga kuhatwo na niturugire thina wa tafarira ile irare hituku miruru ongo ni mwiretu uria omwe wina miruru ri nginya aya angi maciaranirwo nao ri othe ni tondu maumite kigongona-ini haria kianyina ri othe ni makoro mahutitio ni miruru iyo na nikio ona mangithie gwakio nire kioni angi tuika ati ni amarorera uguo maitire mbuguo kana eke undu ngire ni ameraga na ha he na miruru irarandurwo kwa maituguo uguo ni kuonania weri okari thira wa miruru ni wonekaga meaning ona akiri akoragwo akirandurwo thiri uria no agakorwo tiwe directly no ni uramunyita kuringana na ati onake ni wakigongona kiriku na riu ni tondu wagitumi kiu ri ni uthiaga ukona kwina miruru kwaya gukorwo ringi kwina miruru ya mutumia mwana wake uria mukuru riu ciana ici ingi ciake ikahuragirwo micii ona no ukore itiragia micii no ukore ciana icio ciothe itiragacira maundu-ini mao ni tondu kigo miruru ri kairu miruru ni thahu wa kigongona na gutiri kiambiro urona kimwe giothoni kiagirire gukorwo gikiambwo thiini wa kigongona kina thahu tondu ona mwamba kigongona kiu kingi murenda kwamba kia ruracio ri maundu maya mothe ri thahu uyu ri ni urikinyaga haria ona gutuika riu kiugo giki turoiga gia thahu ri andu aingi muno ni mendaga gukiyuria thahu ri hihi ni uri rwambata thara niki kiu murenda kwaria uhoro wa thahu thahu ni hindi iria ukunyitwo ni maundu marikuheaga ndiro cia ogukiire ogutukire uguo ri mundu ucio akorwo kigongona-ini kia nyina nigithahite ni undu wa mwaro wa nyina ri onake ni arigiaga na ndiro ici kana ici ona mwaro wa nyina ucio ngi wonoka kuracianeka maundu mau mangiri angikorwo matiatheririe kigongona kiria ri uguo ni kuga magongona-ini mau mao he handu mena kiuria na ni gukinyaga handu ukona andu acio maundu mao matirarungiriria tondu matikinyaniirie maundu macio uria marendwo makorwo magithie riu hau hagagitwira ati ni hari thina hindi iria tukwaga kuhata miruru na no nyende kuga miruru he handu hangi hena thina munene muno kiugo gia kwagararana uria mukuru ena miruru kwagararana uhoro-ini wigie miruru uria mukuru ri no akorwo we ti muhiku
no uria munini ri agakorwo we ri niwe muhiku niwe muhiku na ni kwagia na andu marehe urutani wa kuga uri ote muhiku dakae kuhata dakae kuhatiru uguo ungihitia uhatire uyu munini uria mukuru hau hau no kunyitwo anyitagwo ni watho wa kiagararu watho wa kiagararu ni turi ukathaina wa topic ya kiagararu ugaga atiriri ati kiagararu gitingiria mundu umwe kiagararu kiriaga ucio munini wa hata no kihure ucio wagararwo na kirege gutuma kihure muiretu we wakere wagararwo ri ni tondu we ni ari ngomire akoragwo ariyukitie uyu munini wahota gukora uyu munini ri ni maitu muthoni uyu mukuru utekuhikite ri ni maitu mwene mucie kuguo ngomia mwene mucie ri ndingitikira kwagararwo ni muthoni na gutiagireire thakame ya muthoni eitwo mucie na mwene mucie ndaitairwo thakame uguo ni agararwo kuguo wa uyu muthoni ni ekuhurwo ni kwagarara mwene mucie mwene mucie ni ekuhurwo ni tondu wa kwagararwo na gwitikiria agararwo kumanagia na hau aciari amukiri makahurwo ni tondu ni mamukira we waku amukira kiagararu giki maita maingi no uthi ukore othe mari atatu mahuritwo no uthi ukore umwe tuwe muhure na no ukore eri mari ahure niguo na kiagararu ri ni kindu gitumaga nginya gikuo kionekane kiagararu no ri uthina wa kiagararu giki ri ni tondu kiagararu giki ndukae gukira wiciri ati mundu ni kungangathara ri ngangathara uguo nigetha umenye ni kiagararu mundu ucio ari nyitwo no kiundu ono ngori ngi ni ngari iri muringa no ukorwo ni kuhituka aritwe kuhituka handu uguo agwe irima kuguo inywe mutire hinde muriruthiriria mumenye ni kiagararu kiria kiramuhura muri igwa no mundu watungana na kaundu o kawaida o uri ungitungana na undu uri o uri ungi uguo mugikakinya undu mukuhota gukorwo mugitauka ati mundu uyu ni mbara iria ya kiagararu iramuhura ri no ukorirwo namba imwe gwikika kaundu ni muragia ni kii giatuma guthii uguo namba igiri gwikike kaundu inywe mukuona ti undu wikikaga wa kawaida igikuo gitagwo gikuo gia ituanda kungikorwo ni gukugia gikuo gia ituanda ri kana gikuo kingi gitagwo gia itimu tondu gia ituanda no ta gia itimu mundu ucio eguthiaga na hau uguo athecwo aringwo ni ihiga aikio aringwo ni rirathi thigari ikirwa tondu iu icio nicio ikuo mundu ucio ni werwo ena ndiru yes riu ndiru icio nicio ikuo irehagira mundu gikuo gia ituanda ati mundu ekumagarite athie wira nowe ndanainukana ndauma murwaru athiĩ mocarĩ rĩu kĩu nĩ gĩkuo gĩa ituanda na gĩkoragwo gĩkiuga he handũ hagararĩtwo he kĩagararu kĩagararĩtwo na nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ tũgĩcoka tauma breki mũirĩtu ũyũ mũkũrũ rĩ nĩ mũhiku na ndarĩ na mĩruru we ndaciarire riko mũirĩtu ũyũ wa kerĩ rĩ nĩwe ũciarire riko nĩguo nĩ mũhiku no ndaracirio ndarĩ kĩndũ aitĩirwo thakame ndũrũme ĩno ya kũhata mĩruru no ĩhatĩre ũyũ wa kerĩ ĩitwo thakame na ũrĩa mũkũrũ ndaitĩirwo thakame hau nĩ tũgũkarĩria wega nĩ ũgũtwĩra nĩ thayũ na nĩ ngatho mũno mwĩroreri witũ nĩ tũthiĩte wega angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na Njata FM tabarĩra nĩ ĩrĩa twendete mũno mĩtugo na ũndũire wa mũgĩkũyũ ndũkae gũthiĩ tũracokereria o rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere ngatho nĩ twacokereria o rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na Njata FM na nĩ tũgĩthiĩte wega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno mĩtugo na ũndũire wa mũgĩkũyũ nĩ tũcokereria o rĩngĩ mũtarani witũ na wa mbere he handũ watwĩra wega mũno atĩ harĩa mũndũ anyitirwo nĩ ruo rwa kũgĩa mwana hau nĩho hataragwo kana nĩho iciarĩro rĩake amu nĩ ũkĩonaga andũ marakiuga atĩ niĩ ndakĩgĩrire mwana thibitarĩ niĩ ndagĩciarire thibitarĩ ndiaciarire mũciĩ
nono na he haria nyitirwo ni ruo na ni twakira ni hoicia ro yake ni gatho na ni gatho mundu gitwo irungu gikuyo irungu wa mwagire ndakuno kinjira tafrira ni njega muno ikuria tinganga ati ni raki miamukira na njira njega mundu ucio njira gwaithie muno ndagithira ni ramukira kirira gikikia kia miruru na njira njega ndagithika na tugithie ni twatigatura ni akiuria atiriri muriu tuo mukuru ni muhiku na bedali na miruru ndaciarire riko no hena muriu tu ngihaha munini ena miruru eitha ni muhiku kana hihi ti muhiku kana emucie no ena miruru no ahate mbere ya uria mukuru ndaracirio kana ndaitirwo thakame we no oke aitirwo thakame ya ndurume no ya miruru uria ta tirwo thakame Nikio gea tuma ndege kwa bago shokia todo kerera kiu nikiarie nikiarie na kena ngurani todo kwe hede ya gihata na kwe hede ya tagihata na dauga dikoda kuga atagihata kuga kuga atagihatiro atagihatiro todo tibi orahata niko hatiro arahatiro nigo nigo taraketua betuone mwiritu ule mukuru ni muhiku na wedae na miruru uyogo wake ele nake ni muhiku na ena miruru kugikinya ele ni ahiku ule uguo ni kuga mwiritu wake ele kugikinya ni aledwo kuhata miruru le goimeno ya kuhata miruru we kurehwo ni murume uguo le kwa huana ate mwiritu uyo munini le jira yake ya hingurwo mbere ya ole ya mukuru ndiu hau ni twagia na kiagararu tayari niguo niguo jukana hau no anyita ora thio cio yes uyu munini ni agarara ni a jira yake ni ya hingurwo ki uthoni nona tondu ni kio uthoni ni kio uthoni hederia ahitia uguo arehe ndurume ori uguo ni kuga ri we ri mudra wale hire kindu gya thakame thini wotho ni ucio bereri nyoyo munini nyoyo munini uguo uyo munini ri niwe wahingura mucio cio magongona ini maciana ti uri ya mukuru kuguo ri wona gwakinya ati eri ni ahiku ri uyo munini dage hatirwo uri ya mukuru atahatirwo atokite agaita thakame nigetha ahingo ahingure nigetha gutike gukinya handu tondu ngwirire andu aya ona wona mariho ukamenya he ngomiria he mundu mutuo wake hena ngomi nyene nyenewe nyene ritwa riri uguo he mbara guka ni tondu na mbara iyo niyo tureta kiaga kiagararu tareke turuthiririe hindi iria mwiritu ucio kungikinya we ti muhiku kungikinya mwiritu ucio ti muhiku ri no ri ungi mukuru ni muhiku ri u wake ri ni acia ni agia ihu ri wewe itheri wa mwana ucio ri tondu ni wega kairu tukoria kiuria na tugacokera wega nigetha mundu wothe agakorwo ni arataukirwo gikuyu kano ri mwiritu waku angikorwo uria mukuru ni muhiku ri wake ri ahirwo ihu ri no uri hare ugucero ni tukuhota gucokia kiuria kiu angikorwo ihu riu no uri hare ri mutaratara wa kuhara ihu na ihu rigikarihwo ri hau hena mutaratara mwega wa gutariria uria kuri thegemio ihu riria rikirwo wira uria ihu riu ririuka riciarwo uria ihu riu ririuka ririhanwo uria ihu riu ririuka kuhatwo miruru tondu riu ti uthoni urambwo na ti uthoni urarĩrĩrio ni thahu na mehia wĩhia ũrĩa wa gũciara hĩndĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩire ũguo mũirĩtu ũcio akorwo ti mũhiku rĩ we akorwo ti mũhiku na mũhati mũhirani wa ihu nĩ arĩhio ihu rĩrĩ then hena ũigĩrĩrĩki wa kũhata mĩruru ĩyo tondũ hĩndĩ ĩrĩa nayo mwamĩiga nĩ kũhĩtia mũrahĩtia tondũ mũraigĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu thĩna ũrĩa mũnene mũno tũkoretwo tũgĩka rĩ
ni tondu mwiritu wa gikuyu matuko ini maya age ihu ihu miruru yo iraiguo ekaigirwo mwanake uri ukamuhi ukamuhikia riu hau hagatuonia ati na ithu athuri ni twaga wiigiririki wago kuona na ati difatie guikara kigongona kia muka wako wakinatha kinatha hu riu angikorwo nie ni ndaremirwo ni kuhara ihu riu ria mwana wako ari nie ni njagireire gwitungumania ndige gweterereria ati nginya riria mwanake agoka ahikanie nigetha miruru ino ihatwo kugu ni njagireire gukorwo ngihata miruru iria uguo riu haha kuhata kwa miruru ino ya mwiritu rita wa keri ri hindi ria nie ndeithe ndiraruta ri ni wona he ngurani muno gukira hindi ya mwanake uri ekurehe ekurehete tondu hindi ya mwanake uri ekurehete ri mburi ino ekumite othoni-ini no hindi ya nie ndeithe ndaruta ri yoima gicego kia nyina muthuri ndari gicego yoima gicego kia nyina uguo ni muthuri wa nyita oya kihato atheria gwake uguo hau hatire handu harigia na kiagararu ni gutheria atheria uhoro-ini wigi uthoni ni uri mitaratara miingi tondu mwana ucio ona ngorwo ni ugacoka ukimugure thutha-ini mutumia ucio mwiritu ucio ona ngorwo ni agacoka akigurwo thutha-ini ri mwana ucio ni arutagirwo ureri ni egukirutirwo mburi cio reri na nigetha karugano kau gakihote gukorwo gagithie wega na ni hari ngurani actually mihiriga miingi ni iri ngurani gwi kundu uiguaga ngorwo ni kahi gekurutirwo mburi ithano kungi ukaigua ni geguthie riu akerwo arehe mburi ithano tondu ni ena murithi gwi kundu kungi uguthie ukaigua ndari kindu egwitio tondu ni kahi gwi kundu kungi ugathie ugathie ukaigua acha tukwenda ona ko mori koguo uhoro-ini wigie kahi ni uri ngurani no uhoro wigie kairitu ni wonekaga ucio urungiriirie kundu kuingi muno ugatuika ureri ni mburi iko ikumi no angirerwo mwiritu wa ihu ria riko aigane egwacuwe na ni wega muno muthikiriria na mwirore ni mundu erorere uguo mwiritu wigwacuwe angirerwo aigane wa ihu ria riko atuike riu ni mundu uguthie akahike angihika ona ngorwo nyina ni ari mugure ona ngorwo nyina ni muracirie cuwe mwiritu ucio endio cuwe ni akanengerwo mburi mirongo itatu na ngoima ithatu mburi mirongo itatu na ngoima ithatu mureri uyu cucu warera mwiritu uyu mwana uyu iri ureri nona irutagwo ciri ureri angikorwo mwiritu ni aigani ni mundu muiganu ndanathie kairitu kanini gakarerwo ni ithie uria athie auma kuu athie kuhika ona gutuika nyina nake ni murashi ni murashirie riu koguo hau he mutaratara wagiriire gukorwo githie uguo no gikuyu-ini kiria gia tene kia mburi mirongo itatu ri ugura ni uria wa mburi mirongo itatu mbere ya runo rwa gatonyeri hau ni hokagira ikumi no riu ungirora riu ikumi cia hindi iyo na mirongo itatu ya umuthi ni kindu kimwe tondu ni gicunji kimwe gia ithatu riu ngwiciria hau ni hathera uhoro-ini wigie mwiritu ucio muhiku na mwara wa nyina o munini ena miruru no uria wende ena miruru ngwiciria hau ni hathera na tutuuria atiriri mihatire ya miruru gutiri na mihatire ya kahi kana kairitu acha mihatire ni mihatire hatiri mihatire ati kwirwo ati ongorwo ni kahi gukuhatwo kana gekuhatwo na giki acha mihatire ni kindu kimwe uguo niguo kwagiriire na ni ukuririkana ni twaugire kiumia kiu kirathirire ati nyama icio itirugagwo na nyungu na tugikiuga nyungu ni ya ubi iyo ni ya mwaki uria wa kuria riko tukiuga naguo mwaki uyu wina guku niguo urutaga wira ucio kaundu kangi tungienda kugweta ni ati miruru ni ihatagwo ni tondu mwana ni aciarirwo njira ya ogendi ni tondu wa thahu uria wa njira-ini ya ogendi na riu haha ngwiciria naho naho ni hangi hangikirehe karugano kangi tondu twaririe uhoro wa ruti-ini twaria uhoro wa ruti-ini ri
ne kuga mundu ucio ringia nyitirwo ni ruo enjiraini enjiraini no riu uhoro wa gutheria kigongona giki ri naguo ti kuga eguthie gutheria kwao to ti kwao kukire na thina no mundu ni athia gutheria kuria mwana ucio agitwarwo to rutiga riu ni mahindaini matu guthia gwo thibitari ri mwana ngeciarire na ndirakwirire uguo haringanaga na no wake mwa wake mwaya riu kuguo uhoro ini wegie jera icio ciagendi nacio cithiaga uguo ii hau ni hega na heka undu kangi ingienda twarie haha ingienda turie nyama icio cingiaga guthira ii cingiaga guthira nyama icio cingiaga guthira na ni wega huthire kiugo giki njuge mburi kana ngoima ya kuhata miruru iyo ti ndia ti ndia ati ukire wiciria ni ndia na ni nyonaga maita maingi muno andu magitirwo tari ndia ndibatiye gukorwo igicamurwo ni twariri uguo na ni tondu wa gitumi kiu tondu ti ndia ri riri ni igongona rirarutwo ria guthengia thahu uria uguo ni kuhuthira kiugo ta minoroji ta gukuhoroheria to ni thahu uria turathengia to ti gutahikia kwingurani ya dahikio na horohio uguo riu iria to ni horohio eyo ri na ni waigua ni ri na mutaratara kwi andu matarendwo marie na kwi andu marendwo marie ri andu aingi muno makoragwo makirizoni andu othe no marie no andu othe maria hau ni ho hatumaga wone twagia na mundu kwao gutire kuoneka mundu wina miruru na ni anjiriria miruru na kwanjia kugia riuga ni kwanjia guciarirwo riko ugathi ukona cuwe ndari ithe ndari nyina ndari no riwe ni anjia kugia niguo riu tondu ni athire akitaha thahu uriku thahu uria na tiga ni matuku-ini maya kairu ri ciana ni kana ti ciana ni andu othe ni twagiire gukorwo ithuothe tuturainitwo ati ni njagiriire guka ingiuka kwanyu kairu ngore mburi ya igongona muraruta ngakura na to muhaka muhe nyama nona riu nyonaga mundu athie athie mucie wene na ni mamwira wega na yuti na orwe ni miruru yanga ni turahata haha ndugeikare haha ore na ugaikara thi uri miruru yako wene nona ngathie kuyatha huo cio ainuki kwa yes riu wona waruthiriria ukona maundu macio wona wa meka uguo riu nakio kiundu kiu gikuhuana tari cycle ni kwirigisha tondu wagirire gukorwo gikurana mburi ya gikuo ndukarie wathi ukore andu ni kumagaria maraumagaria mukui wao tiga kuria nyama icio ciao icio ni ciao na nio meta ino na gikuo kiria nio maratindika ngomio yao kugutigana na nyama icio ciao wona wathi ukore ni miruru irahatwo tiga kuria nyama icio ciao icio ni cia ene mucio cio andu acio ene mucio nio maratheria mucio wao we nawe tiga gutuika kihato tondu we wona woka waria ukuaga ugatwara undu ucio na kwa kwanyu gutari na miruru yari kuo gukagia ndu gukagia yes uwo ni wega gukorwo twitrainite ati no njuke ngore mukiria nyama na njage kuria na njiganire ona no muhe ndege na nikio gikuyu oragia hindi ciothe ni wakinjira mburi ino yaku aki nigetha angikorwo yaku akindu itagiriire kuria ri ukamenya nduku ngamenya kuria riu ucio naguo ni ukoretwo ukirithina uguo na kuguo aria mekurutaga toro no ona taru kwa muhiano magongona ta mau ngone ta makumagaria kuire ni mahuritwo muno makerwo ihi tutikwenda ndeto icio cia kwarahura ngomi so maundu mau ma muthemba ucio uguo ringi ona muno mwikore mukiruta igongona ta riri nginya ria miruruo na muri atatu nona nyama icio mutingenina riu wona ciakinya hau nyama icio ciagiriire gucinwo ithire ituike muhu tondu wona ciatuika muhu ona ngo uma wiki igongona riu ni riega na ni rigukinyanira undu uria ungi wagiriire gukorwo ukigeria muno gutiganwo naguo uhoro-ini wigie kuhata miruru ni guthie kuhata miruru ugathimage maguta nona ni njirega kuona handu he kuhatwo miruru
na igakireyo nginya ni ciana na igakikinyanirio na igakuo uguonaga korani kirugo kiuma korani dia yuma kuo riu igongona ta riu ungimaka muno ungicoka rithiirirorwo wega ukuona yes ni mwekire uguo mundu ucio mutimuradoraga no mutia muteithirie no nyama mwari no nyama mwari kungikinya ate kedu gegwetwo meruru ikihatwo ni mukugathima magutari maguta mau no magathimirwo na thaburia ya mutumia mukuru ishoke maguta mau mathie na mutumia o ucio mukuru tondu mutumia ucio mukuru na arume ni undu umwe na riu mahitie maria makoro meho ni tondu nake ni aricoka aruge na maguta mau na ni muriria irio ucio mwathie gwake uguo ningi ni mugucokia uguo formula ya jega muno ya maguta madromeo ni wona mwa gathima angone mukugathima maguta mau ni maitwo riko mahie tondu kindu giki gitirendu ugicoke nyumba ta riu ngwenda gukuhengerekano ya drome ya gikuo tondu of course ni guo gitagwo ya kumagaria mukuyetagwo ya gikuo drome ya gikuo ri nyama icio ingirara mungiciraria igongona riu no guthuka rithukaga itiagiriru kurara wana mwararia nyama icio na ni mukui mukumagaragia nyama icio irare mucirarie igongona riu ni guthuka rithukaga na nyama icio ona stifati uko ikiingirio nyumba stifati uko ikirirwo haunja uguo nacio ici nacio noguo ire na mutaratara wacio ugakiona magongona maya tondu mundu ndeguthii arore kana nirirutikire ri na tarau heka undu kangi ngwenda kuga njuge na ni wega therie haha angikorwo nii ndi muiritu ni ngũhatagirwo miruru ri na ni ndoka ndarehe na ni mwahata ri no wona mwatua kuria mwahe ciana cia iritu na mwahe andu aria angi ri igongona riakwa ni riathuka ngũcokia igana kwa igana njuge igongona ritinathuka mundu ucio we wahatirwo arorerwo ni kuoneka ni arahatirwo tondu igongona ni rirarutirwo wega na thahu uria ni urarutirwo na ngori iria ni njega no inyue muma kuu mwaria ri ni mwakua inyue ni inyue mwakuithio hindi ingi uguo uria ndari igongona agacokerithio no inyue mwaria ri he kindu mwahanda na ni mukagetha andu ake mangiria hihi ciana ciake irie riu andu ake mangiria no nginya ricokerwo riu no ricokerirwo guku gwake riu no ricokerirwo no aria maria nao tondu he kindu mahanda kwi hindi magakorwo makigetha kiu mahandi mahandi ni ta mundu akorwo akite mbeu iramera gwake njuru yes na nie njoe mbeu na woe mbeu yo thi na waku riu ni gwake imere no we gwake ni atei ni ateire uguo ngwici ni ndatheria hau kairu ndauga atiriri ati mundu ra wahatirwo miruru ri na yathie kuhatwo kwao yari yo ri wetiwe wina thina ari nio mena thina mena thina ha hau ni hega ingi kora hihi ari yo ni ciana cia airitu a muru wa maitu ka ni ndi ni muiritu hihi igukihatagwo kwa baba na niku muru wa maitu akite na ciana ciake cie kuu na cia airitu na ki marika haria maria na ndeke juge wa bere ona tumicie riu kuringana ora micie huana ri ni gukunderu niguo riu iri gukaga gwa kurutirwo wira no ni ndoiga oguo gukunderete ri andu ni mekubatara kurutwo ati ti nyama ciothe mundu agireire kuria owothe agireire kuria na angikorwo hihi we kuringana na uria ugiikarite na andu aku ni uwi ni ukaruta igongona rucio ri ubatie gukorwo ugurite nyama taira no muthenya ucio mutikae guthinja mburi igiri ati imwe riyo ni aya iwe ingi riyo ni aya aca mutingiita thakame cia mburi igiri ngurani igongona riu no rikuharagana tondu ni mwari hingica ni mwari hingicania uguo ni hekubatie gukorwo ongorwo no muhaka mugithinjire kuu ri reke andu acio muthenya ta wa ira ri mukiharirie nyama iria o magakiria riria niwe ngirarutwo nigetha nacio iria irorwo iria irute igongona iria irute igongo iria ihingi igongo no ni ngwiciria riri na ni ureka wega ni gutiruta uhoro uyu agongoni ri uria
uraruta igongona riu acio niyo menda uigiririki wa kumenya atiriri mundu munadagiriru ni kuhutania na igongona riri tondu ahutania na riyo wiro wa kwanogongoni wa kwanogwika atia ni ukufasha riu ni wega mundu riyo wagiriru ni kuruta igongona oriyo thia akorwa kimenya na kugiyo no menyo ati nini ni ndiraruta igongona riria kuhata miruru nangania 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 dagiriru gukorwa ikinya handu hariku na ni ngwiciria magongona ma mucii no makorwa githiwe no makorwa githiwe agirige Reke njuge kirira ni kirito ti kihutho uria mundu angeciria na ndoiga ciugo icio ndina uigiririki wacio kwoguo tutikae gukira twiciirie ta kirira kiriguika na ihenya ni tondu gitikire thukuru ithiago gitikire curriculum nigetha kirwa ati hesere bazi ile koragwo rumireiro na ogone mahinda mage marakiriho no titene muno ri ni twagiana mahinda ma wenjeri no riu matukuini ma ni ukuigua ringi uria wathikiririo kaigua gitawa ugo kairwa ugo riu no ona ni twatera andu hauri ugatagati niguo no koro gitauna kairwa ni maikarathi mamuri mauge atiriri iweri tatuiguithie niki gitumaga thenge ifataranie hakure gukira ya jamba niguo hakagia na kwaranirio tatwire niki gitumaga muthuri atua gutosha muru we akimuthinja akamwitia thenge hakure gukira ya jamba tatwire niki gitumaga thini wotho ni gukoro kwina thenge cia marekia cia marekio nona riu kuguo mundu ucio wona mwera noguo ri riu ni agia na kanya akaigua uria we akoragwo yu ndeto icio ri he mundu ngi ono ngorwe kuongerera kiugo kimwe tu ri gikorwo gigia kumwikira hinya no riu mahinda ine maya ni kuri kindu gitagwo kwifungia ni kuo gwitithia kwifungia ni kuo thina uria munene muno wikuo ndagikaine ndagikaine o mundu agetithia na mundu akoragwo akigwa hindi areciria ni ahituki ni ahitukite no mundu rokoragwo agika mathabu mate ni no kumatha ndiramatha ri ucio no ukoragwo ari na njira na ni ngwiciria riu hau ni ho gathina kari niguo na ni ngukihoka ni no kurikiagira na nithayo andu magikorwo magaitithia hamwe nithayo na ni ngatho muno makiri nituthiete wega ni tondu ni drona ona mukiranire hamwe nani mundu utoka mau ithe wang'ang'a ni ndakuona wi haria karura ka nyungu ni ka nyungu kana ni kariku no ni ndagikuona ukinjira wi mutambo-ini na ni urakirorera tabarira ino agakinjira ni urateithika muno ni ngatho ni nyuothe ndona mukiranire hamwe nani na mwakinjira uria muragiteithika na tabarira ino ya mitugo na unduire wa ma na makiria magongona ma mucii turi igongona riria kuhata miruru amu no nginya tucokie unduire witu okorwo ni miruru ihatwo okorwo ni akui maumagario na nigetha magongona maitu ithuite twita agikuyu magicoke o ta muigana na ndukae guthie kuraihu karwa hau ugu mutambo-ini turacokere thiini wa ikire karia muthia muthenya wa umuthi na ni ngwihoka tukiuga tumirie uguo ni tugikorwo twakiigua o undu Ngatho muno makiria ni twacokereria o ringi guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri unduma na Njata FM amu ndagika igithia guthii o guthii guthii ihenya ihenya ni twacokereria mutarani witu ndagika ngoraga iteng'era na guteng'era ithuite biũ tugukoretwo tuona ati ni uigiririki wa mugongoni kana mwene igongona gukorwo akimenya igongona uria ikurutwo na nigetha aria agikwo hagakiaga gubacana kwaga kugia na kiagararu Rĩu ngwĩciria mau nĩ maũndũ marĩũka igũrũ nĩrĩo rĩthiaga rĩkĩgayanagia maũndũ ithuothe tũrĩa Ngai na mũtaratara nĩwĩo tũheaga nĩ tondũ nĩ ngwenda tũhote gũkorwo tũgĩtiriha mũthenya wa ũmũthĩ no nyende tũhutie tũndũ tũngĩ twĩrĩ haha ndĩracana haha ũguo ndacana o hĩndĩ ĩyo atĩ mũirĩtu no atũre kana mũtumia tũmwĩtaga mũirĩtu tondũ nĩguo tũrakĩenda kũmũriba mũtumia no agĩe ciana agĩe ciana ekwa mũthuriwe ciana igĩrĩ ithatũ inya ithano na nginya ikũmi no mangĩcoka matigane matigane na mũthuriwe marĩkia gũtigana na mũtumia ũcio timũracĩrie ũthikĩrĩrie wega mũno matigane na mũtumia ũcio timũracĩrie athiĩ agĩe mwana ũngĩ ũmwe na nĩuma na nĩuma kwa mũrũme mũtumia ũcio nĩ akahatĩrwo mĩrũrũ no angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ mũracĩrie na ndacokire gwa ithe nĩ gũthiĩ athire kwĩikaria ũcio ndangĩhatĩrwo mĩrũrũ tondũ nĩ mũka wene
Nemoka? Wene. Nemoka wene. Nodo ni ure ya doa kiura giruo. Oguo agekoo wene murashiria. Oguo officially nemoka wene. Oshio dage hatiruo. No, dashokile kwao. Dashokile kwao. Adhile kwe ikalia. Nani kigeto majugi oguo. Todo filosofe age kwe yuga gati. Mutumia age nyararo ne murume. Akagirwo keheri-ine agatuika nyagacu niguo no ona akirwo keheri-ine atuika nyagacu ri akoragwo ari omuka wa muthuri uria ciana iria ekugea ni cia muthuri ucio ona ngicigea na mundu unge wananja no cia muthuri wa muraci no cia muthuri wa muraci uguo ni kuga mutumia agikorwo ni urikitie kumuraciria mugacoka mukahitania ona mwarikia kuhitania agacoka agathia kei karia na hau agacoka akagea ndugu na mundu mundu ucio magea ndugu nake makagea mwana mwana ucio magea mwana ucio no waku ti wa mundu na magea nake no wakwa ni ngurite no waku we waraciri ni daraciri ungikinya ati ni magai makagairwo ciana ici iria ingi ona akiagire gukorwa akigairwo angikorwo ni mwana wa kahi angikorwo ni mwiritu newe ukamwedia ona utukirirwo ore waciarire ri ucio riu ni hinya wake ndirie uguo tiwe mwene mwana ucio mwana ucio ni mwene mwene mwana ucio ni uria uguo aikoo ni muracirie ucio hatire meruru aikoo ti muracirie uguo ni kuga mundu ucio ndari aratuika mukawene uguo huana ni gucoka acokire kwanyi kwanyina riu kuguo ngwiciria riu hau ni twatherio uguo kaundu kangi igienda tuhutie tondu ndagika ici ni njwe itengagira muno kairo ni gutiriha turenda gutiriha ni kuria kana ni kuri igongona orona rimwe ria ruracio rigie uiti wa thakame riagire gukorwo rikirutwo angikorwo muiritu uri uragurwo ni ari na miruru nguga gutiri igongona gutiri mburi ingi gutiri ngoime ingi kana buriege ya guitwo thakame yagirire guitwo thakame mbere ya ino ya miruru otiga kuria gukoragwo kuri na mutaratara wa mburi cihometaga cia githaka cia tiri uguo na icio umenye ona cio ikoragwo bado igikua tatha to ni cia guthahura tiri wao riu iyo no metie mbere ni tondu marenda kwamba guthahura tiri macoke mothahure kigongona no agikorwa cio matirutaga icio cia githaka icio cia tiriri gukorwo ni goima no gukorwo ringi nyu murenda kuruta thenge ya munyu no gukorwo murenda kuruta gitithi maundu mburi icio ciothe ri mwagirire angorwo kwina miruru miruru ya mbe ihato na ni wega kwiuria kiuria turia tiriri ni tondu ni guthiaga gukagia na andu makariganirwo ni gwitia miruru ino ri niri thina indigiriri ati ingicokeririkanwo thutha-ini ati hihi ni hari kiagararu gikoragwo kana undu wa muthemba ta ucio aca o hari yaririkanirwo hari yaririkanirwo ni rutwo nigetha undu ucio uthenge na kindu kiria ugongona ta riu riendaga gwikwo ri undu ta ucio ni wendaga kuohorerwo kuohorerwo ni kuga ati ni mwaregire kuwikira haria wagiriire na kuohorera ni discharge ungithii ukue runi na taito ya broti teno uthii urihe urikie kuriha equity ucoke wage guthii gwika discharge kuria kwa rads thutha-ini mundu athi asearch eragwo mugundo wina roni rwa equity no ni rwarihi ni rwarihirwo uguo naguo angikorwo thiri ucio ni watigiriirwo muno ri ni wendaga gwikwo kindu kiu kihuana discharge kuu nikuo gwitagwo kuohorerwo nona tondu kuohorera ni ihoya ria kurongoreria nona tondu mundu uria urohora ri ena uge wa gukurana kurongoreria ati o uria thiri uyu uturite ugiite andu riu we akahota kuohora nigetha akauikia ihoya harari na baro karari na baro ikarekio ni baro iriku kuguo tikiagara ruge fuatara kuragwo ni kuohorerwo undu ucio fati guko ukiohorerwo no muohoreri ni gukorwo ena uigiririki wa kumenya kindu giki kirendwo kiohorwo kana gitirendwo kiohorwo
gwä kändå gä aku ohorwo na gwä kändå gä akwaga kuohorwo na må gongoni nä oä kä rä a gä ire kuohora na kä rä a atagä rä ire gå korwo akä ohora ngä rä kä rä ria å horo-inä å yå ngwenda kå ria rä u kuga kwaria haha mbå gwä ngä njuge atä rä rä angä korwo nyina wa må thuri we nä arä na mä ruru nyina wa må thuri nä arä na mä ruru ä tahatä two nake mwana wake rä u mwanake wake ahikie må tumia wä mä ruru nyina wa mä ruru nyina wa mwanake nä aracä irie indo ici ingä ciothe nä aracä irio na mä ruru ndä rä yahatwo acoke gå thio kwa må irä tu å rä a å rahikirio nä mwanake wake nena mä ruru må irä tu å rä a å igue andå ao moiga tå tirä å ndå gå gwä kwo gå tambä te kå hatwo mä ruru må irä tu å cio ndangä hatärwo mä ruru mbere ndangä arara nyaciarawe å guo hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ må thiĩ kũu må igue mwerwo må irĩtu å cio atĩ gå tirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩ kuoywo mbere ya kũ hata mĩ ruru na nyaciara ena mĩ ruru gå tirĩ ũndũ ũngĩ ũka mwambĩrĩre mũrute mĩ ruru ĩno mwagĩ ire kwamba kũ hata ya nyaciara nĩ kĩ gĩ tũmi kĩrĩa gĩa tũma gwĩ kwo ũguo rĩ nĩ wona må irĩtu å yũ kĩ gongona kĩa nyina må må ciari nĩ kĩo gĩa thiĩ no ta rå thĩ rĩ ria wone kĩ gongona kĩa nyina må ciari må rå me na kĩo kĩna thĩ na nona å guo må tirĩ hĩndĩ må ngĩamba gå thiĩ gå thondeka kĩ gongona kĩa nyina må ciari må irĩ tu må tambä te gå thondeka kĩ gongona kĩa nyina må ciari mwanake rĩu hau naho nĩ wega haririkana ona gå tuĩka nĩ ngai nĩ egå tå teithia tå ke tå weranie ciũria cigana ona mwä roreri witå atå me kĩ ũria nĩ getha okä gĩ mĩ ruru ta rä u njå rie tondå amama aihwa amama nä matiatå heire å ithe rihi andå arä a magä ciarä two nä må tumia å tarä na kä gongona we aciarä ire ciana ciake kwa nyina na igagä kå rä ra kå u na ndakä hatä irwo mä ruru tondå nä akä ciarire harehe nyina ndoirwo nä må rå wa nyina ta rä a å gä tå taragä ria å horo wä giä å ndå ire nä getha ciana ciake igie na ithe nä u magä kå rä rio kå nacio ciana icio ciåka ciaciara o gå kå gwacåe kana gå kå kwa nyina mä ruru ä no nä å kuona ä kå hatwo kå kana rä u ya ciana ä kå hatwo kå na ya nyina ä kå hatwo kå ya nyina nä gå kä hatwo gå kå kwa nyina ya ciana ä kå hatwo thä inä wa gä kå yå kairo nä kå rä nyå mba ciä tagwo rothwago na ona thikå ici må ndå ona no age gå korwo agä ka mathabu ma rothwago tondå ti andå aingä makä wä rothwago å korwo nä andå arä a makä wä mä thima mbå ri nä mekå menya mä thima mbå ri na mä catha nä we gä thondekaga rothwago no no njuge ona må ngä ha gå thondeka nyå mba ya rothwago rä nyå mba ya rothwago nä nyå mba very temporary na ä thondekagwo ä rongoreirio nä ya kå rutä rwo igongona å guo no kuoneke nyå mba ä ngä thondekwo ä temporary onongoya ndä gå thondekwo ona ä gä thondekwo hema nä getha ä tuä ke kä gongona kä a må tumia burani na tå raugire haha hä ndä a twambaga kä rä ra gä kä tå kä hå thä ra tå kiuga atä rä rä twatua kå hata mä ruru rä he marä twa marä a tå hå thagä ra twaragia å horo wa ngarana tå karia å horo wa må tu tå kä dismiss kiugo ngarana tå kä kä ra hinya kiugo må tuo å guo haha kä ndå kä rä a kä rabatarania rä nä må tuo na maå ndå mangä nä mekwenda kwenjerwo wega tondå hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ kuga atĩ nĩ mũrahata mĩ ruru rĩ mũtingiuma haha atĩ tondũ cũguo etagwo wa njikũ na mamaguo nĩ arĩ mũirĩtu wĩtagwo wa njikũ atĩ mũkahate kũrĩa wa njikũ ahikire aca mũtingĩka ũguo tondũ rĩu kũrĩa nĩ kũndũ kũngĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka mũkũrora gukaguo etagwo atĩa mwanake ũcio ũtuĩtwo gukaguo rĩ mũkũhata kwamũka nĩ tondũ wa harĩa terminology ĩrĩa twahũthĩrire ya kai å guo må tingä thiä gwetha rä twa rä rä a rä a må irä tu tondå rä twa rä u rä a må irä tu nä rä ahikire rä gä thiä å tungata wa kå ndå kå wa kå ndå kå ngä kä ndå kä rä a kä rabatarania gwethwo haharä må kå rå thä rä ria må thuri å rä a rä no angorwo nä gä taå rä må gakä å ria gä taå rä angä korwo nä we warä ithe wayarä må ka etagwo wanjirå kana etagwo wanjikå rä
Rĩu ũgagĩũka ũkauga marĩtwa marĩa matirĩho no he ciana iria ciatuirwo gĩtaũ ciana icio ciatuirwo gĩtaũ rĩ nĩcio iriũkĩtie gĩtaũ rĩ kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ kĩa Wanjirũ rĩ nĩkĩo ũrĩa nĩ Wanjirũ nĩ mũiru na thĩinĩ wa generation ĩno ĩngĩ yaciarwo gakangĩrĩ nĩ kairu rĩu mĩruru ĩyo ĩgoka ĩkahatwo nyũmba ya ũyũ wa generation ĩno ĩngĩ na mũhati nĩ ũyũ wariũkirie ũrĩa warĩ mwene igongo igongona ũguo rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ gũkũrana nĩa tũkũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrenda kũhata na wona tũkũhata nyũmba ĩrĩkũ no tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩka mathabu ma kũrũmĩrĩra mũno rĩtwa rĩa mũtumia ta rĩtwa rĩrĩa mũthuri tondũ mũthuri nĩwe mũgongo mũgongoni na nĩ ngatho mũno ndagĩka citũ nĩ ciathirĩrĩkĩra ngatho mũno nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ na kwenda tabarĩra ĩno ng'ang'a kuma harĩa kĩrigiti ng'ang'a wa thitima nĩ ndakuona ũkĩnjĩra nĩ ũrakena nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno na ũkagaithĩke mũno kuma harĩa kĩrigiti nĩ ũĩ ndagĩka citũ nĩ ciauga ũhoro na niĩ nĩ nguga ona nĩ ndakena tondũ no twakiuga mweri mũgima nĩ twageria kũruta wĩra ũcio nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ na gũkorwo ũkĩenda tabarĩra ĩno.